Ngaruiya no menye ndukane kuhwaini ni tore urekirwo muriega no riu nini ungianika waigwo ko mutikio guo bwana asifiwe. Njitagwo Ngaruiya Junior na ndiri undu ungi njui Jesu ni mwathani. Ngai undathimite niguo thu ciakwa cierorera igakira. Wapi makofi ya Ngaruiya. Reke riu tuine twi hamwe ithuothe na Waithaka wa Jane ifungo igiri. Wapi makofi ya Waithaka wa Jane. And now without much ado na mutungatiri ugatigagirira ati ndino imwo giathi tondu maundu maya nimo mangoraga riria twina andu aya. Riu ndathie kuria PC ukeraga atungatiri akwa no nginya ngekora ona rimwe ngamainithio guo like minded ari gikundi kiria wa Esther makoragwo rugamai mutwike uguo mutongoretu na wakirigathi o uguo kurugama gwika uguo Ngai amurathime na nitwamutia. Now without much ado nataka kumwalika